Ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere wacemania na page ĩno, karibu sana na make sure nĩ ũra subscribe. Tũraria ndeto cia Samidoh na mũtumia wake Edith Ndiritu, na ndukũ nini thutha wa Samidoh gũkorwo agĩtwara Karen Nyamu kũrĩa mbunge ya Senate, akorwo akĩhĩtithio ta senator mwamũre. Rĩu nĩ akoretwo agĩtwara mũtumia wake Edith Ndiritu na kairĩtu kao Wairimũ Mũchoki kũrĩa Diani, Mombatha. Mbica nĩ itheremete nenda-inĩ cikĩonania Samidoh na mũtumia wake hamwe na kana kao magĩteretanga hakuhĩ na swimming pool ĩmwe kũrĩa marĩ vacation Diani, kaũntĩ ya Mombatha. Na mbica ici cia Samidoh na Edith makĩteretanga kana makĩaranĩria hakuhĩ na swimming pool ĩyo, Samidoh anyitĩte kana kao, Edith akomete hau kando wa Samidoh, nĩ cirehete mĩario mĩingĩ kũrĩ fans, makĩria nĩ ũndũ wa ndũgũ ya ĩrĩa tũkoragwo tũkĩona ta ya kĩwendo gatagatĩ ka Karen Nyamu na Samidoh. One fan andĩkire auga, "Reke Edith ekenerere, nĩ ihinda rĩake. Rĩngĩ mweri ũkĩte Samidoh agũkorwo agĩtwara Karen kũrĩa Dubai, kuona erĩ acio nĩ makoragwo makĩenda we time na Samidoh, na nĩ makoragwo o mũndũ ekĩrĩte itugĩ ciake o mwena wake gũkorwo akĩ enjoy maisha, na nĩ andũ mendete tũmaisha twega." Another follower nĩ andĩkire akiuga, "Ndigũcoka kũ judge Edith nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩake na Samidoh, we nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na kĩhiko kĩu." One Tabi arauga Edith agĩrĩire gũkorwo rĩu agĩkira rĩrĩa ona Samidoh na Karen makĩgĩa a good time, tondũ onake on her end nĩ aronekana ndoete mĩrigo na agathiĩ, na nĩ arathiĩ na mbere na gũkenerera kĩhiko gĩake. Na kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, no tuge atĩ Edith nĩ aronekana gwĩtĩkĩra maũndũ, sana sana ndũgũ ya Samidoh na Karen Nyamu, tondũ ndarĩ aroha mĩrigo agathiĩ, na nĩ arathiĩ na mbere na gũkenerera kĩhiko gĩake. She's here to stay ũngĩona, tondũ onake on her end nĩ arapostire some sneak peeks cia ũrĩa thabarĩ ĩyo yao na Samidoh na kana kao ĩrathiaga kũrĩa Diani. Na thabarĩ ĩyo ĩrokire kamũira wa Samidoh ohete thabarĩ gũthiĩ kũrĩa Cairo, Egypt, kũrĩa ihinda rĩrĩ tuona agĩcioya mbica arĩ kũrĩa Egypt. Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.